Akenya no meguthii na mbere na kugomerwo ni kuongerereka kwa ngarama ya muturire. Wona akorwo mendekithia maria matumitwo bunge-ini ya bururi na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta megie watho wa kiginene makahitukio ni bunge muthenya wa rucio. Mendekithia maya na maria mateteirwo mbere ya kamiti ya bunge igi kigina umuthi ni Minister Henry Rotich. Mendekithĩtie kũigananio gwa thogora wa maguta ma tawa na wa dithũrũ nĩguo kũhũrana na tũrĩa nĩme arĩa marĩ mũtugo wa gũtukania maguta. Ũndũ ũrĩa nĩ kuuga thogora wa maguta ma tawa ũkũmbatĩra na mũigana wa ciringi 18 kuma thogora wa rĩu. To make it equal with the diesel, we have proposed anti-adulteration levy that will now equalize that, and that we should kill adulteration once and for all. From where I sit, really we cannot manage some of these issues through taxes, because we are really going to overburden people. Because if you are going to tax, because an agency that is in charge of this mandate is failing, then I think as a country we are not very serious. People who are adulterating the fuel, because they use the reason that the common mwananchi is suffering just to protect themselves. And continue the mixing kerosene and diesel. Kumana na igoti rĩrĩ thirikari irongoreirie kũngania mũigana wa bilioni 9.8. Ũndũ ũrĩa Minister Rotich agĩtetera ugĩtio kũhonokeria thirikari mabilioni ma mbeca iria ikoretwo ikiura kumana na itua rĩa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie rĩa gũtiganĩria bũrũri wa Kenya biacara-inĩ ya maguta. Our petroleum products to the region has been rejected because of the risk of adulteration. Now, most of the Rwanda are now importing through Tanzania because they are fearing that our products are already adulterated. Rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa excise duty kuma gĩcunjĩ kĩa 10% nginya gĩcunjĩ kĩa 20% harĩ mbeca iria itumagwo kuma bengi ĩmwe nginya ĩngĩ. Ũndũ ũmwe na kuongerera igoti rĩrĩa rĩtinagio harĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra thimũ kuma gĩcunjĩ kĩa 10% nginya gĩcunjĩ kĩa 12% makĩoneka kuongerera ruo rwa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Wanjikũ. If there is a process where we can tax, put some levy, or if you are using excessive or using cash in terms of transaction, obviously we could consider that so that people can move towards using banks and mobile as the source of payment. Harĩrĩa ndekithia rĩrĩ thirikari iratanya kũngania mũigana wa bilioni 20.2 oro mwaka. Igũrũ rĩa maya thirikari nĩtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi bilioni 10 kumana na mbeca iria andĩkani na andĩkwo marĩre ngagũ cia nyũmba. Bilioni 25 kumana na magoti megie ciũthi cia tũmarĩ ũndũ ũmwe na kũigithia. Mothe marĩa maroneka kũrĩkĩrĩra na Wanjikũ agĩkuithio mũrigo ũrĩa mũnene. How much business are we going to save this country by having proper fuel? And we will bring back the market in Rwanda and Uganda. It's an idea that whose time has now come. We need to deal with this issue once and for all and move on. Muthenya wa rucio Akenya makĩerekeria maitho mothe bunge-inĩ ya bũrũri. Magĩtanya hihi abunge nĩ makahutio nĩ makayana kĩrĩro kĩao na kũnyihia mamwe ma magoti maya kana mothe marĩ hamwe. Kuna nĩguo bunge ĩgakorwo ĩgĩikia kura kũhĩtũkia kana kũhagũra mendekithia maya ma President Kenyatta. Ngiribotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura Wagunya.